Então, ele não sabe que a Kikuyu, então quando eu fui no Conforto, é pai. Igual yo mudo y pone acá final 45
page 45 karatathi na 45 muthenya wa kiumia wa mbere hĩndĩ ĩtagwo ya thaumu muthenya wa kiumia wa mbere hĩndĩ ĩtagwo ya thaumu mwathani we ũtarĩ kũndũ kĩndũ ũtarĩ kĩndũ matukũ 40 muthenya na ũtukũ nĩ ũndũ witũ twathe ngoro citũ nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩigue roho waku ĩnyihĩtie na tũrũmagĩre hingo ciothe ũtarani waku ũrĩa wagĩrĩire maũndũ-inĩ ma ũthingu na macio matheru kũna nĩgetha ũtĩagwo na ũgocagwo we ũtũũraga na ũthamakaga hamwe na ithe witũ na roho mũtheru Ngai ũmwe mĩndĩ na mĩndĩ amen. Tũthomere waraka Tino ibuku rĩa Jakubu ithano tũthoma mũhari wa mũgwanja. Hakĩrĩ ũguo ariũ a ithe witũ rĩ, kiragĩrĩriai o nginya rĩrĩa Mwathani agoka. Ta rorai ũrĩa mũrĩmi etagĩrĩra irio iria ciumaga thĩ, o iria irĩ bata ategũcitherũkĩra o nginya ikaurĩrwo nĩ mbura ya mbere ona ĩrĩa ya kũrigĩrĩria. Ona inyuĩ-rĩ kiragĩrĩriai na mwandĩkĩre ngoro-inĩ cianyu amu Mwathani akirie gũka. Ariũ a nĩgetha mũtigacirithio atĩrĩ, mũtui cira nĩarũngiĩ mũromo-inĩ. Ariũ a ithe witũ, gwatai ũhoro wa maũndũ marĩa anabii mekirwo arĩa maragia rĩĩtwa-inĩ rĩa Mwathani. Ũhoro ũcio ũtuĩke kĩonereria kĩanyu ũhoro-inĩ wa kũnyarĩrĩkaga na wa gũkiragĩrĩria. Rĩu-rĩ, nĩ mũiguĩte ũhoro wa gũkirĩrĩria kwa Ayubu na mũkona ũrĩa Mwathani arigĩrĩirie kũmwĩka, ona ũrĩa Mwathani arĩ muuma andũ mũno na mũiguana. No rĩrĩ, mũtikanehĩte ona rĩ, tigai kwĩhĩta na igũrũ ona kana na thĩ ona kana na mwĩhĩtwa ũngĩ o ũrĩkũ. No inyuĩ-rĩ moiga nĩ gũtuĩke o, moiga aca gũtuĩke o aca, nĩgetha mũtikae gũcirithio mwĩtwo ehia. Nĩ harĩ mũndũ wa thĩinĩ wanyu wonete ũũru, ũcio nĩ ahoe. Nĩ harĩ wonete wega, nĩ aine nyĩmbo. Nĩ harĩ thĩinĩ wanyu mũndũ ũrwarĩte, ũcio nĩete athuri a kanitha, nao nĩ mamũhoere makĩmohakaga maguta na rĩĩtwa-inĩ rĩa Mwathani. Nao mahoya metĩkĩtie ihoya rĩu nĩ rĩgatũma mũndũ ũcio mũrwaru ahone, nake Mwathani nĩakamũkĩria, na ona angĩkorwo nĩehĩtie nĩakoherwo mehia macio make. Hakĩrĩ ũguo, umbũranagĩrai mehia manyu o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na mũhoyanagĩre nĩgetha mũhonagio. Rĩu-rĩ, ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩkĩruta wĩra warĩo nĩrĩtũmaga maũndũ manene mekĩkire. Elija arĩ mũndũ ũmbĩtwo mũmbĩre ũmwe na ithuĩ, na nĩahoire o kũhoya atĩ mbura ndĩkoire, nayo mbura ndĩigana kuura mĩaka 3 na mĩeri 6. Ningĩ agĩcoka akĩhoya rĩngĩ, nakuo matu-inĩ gũkiuma mbura, nayo thĩ ĩgĩcoka gũciara maciaro mayo. Atĩrĩrĩ ariũ a baba, kũngĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ wa thiritũ yanyu ũhĩtanĩtie na ũhoro ũrĩa wa ma, na mũndũ ũngĩ amũgarũre, menyai atĩ ũcio ũgarũrĩte mwĩhia atigane na njĩra yake ya kũhĩtia, nĩ kũhonokia ahonoketie roho wa mũndũ ũcio ndũkae gũkua, na ahumbĩre mehia maingĩ.
Rĩu nĩrĩo ithomo ritũ rĩa mbere. Tukorogama twinijagite kurahama. I've wandered away from Lord. Lord, I'm coming back. This being a second prayer. Yeah.
agĩthiĩ bũrũri wa Limuru, agĩitanga indo ciake ciothe kũu na mĩtũrĩre ya ũmaramari. Nake anina indo ciake ciothe, gũkĩgĩa ng'aragu nene mũno bũrũri-inĩ ũcio. Nake agĩitĩka kũhũta na gũthĩna. Agĩthiĩ akĩiguithania na mũndũ wa bũrũri ũcio, nake mũndũ ũcio akĩmũrekia akarĩithie ngũrwe gĩthaka-inĩ gĩake. Nake nĩendaga mũno maciaro ma mũtĩ wa mũkarabi marĩa marĩagwo nĩ ngũrwe, na gũtirĩ mũndũ wamũheire kĩndũ. Na rĩrĩa ecokerire akiuga atĩrĩ, nĩ ndungata cigana irĩ na irio cia gũcigana na igatigara, na niĩ nĩngũkuĩra gũkũ nĩ ng'aragu. Nĩngũkĩra thiĩ kũrĩ Awa ngamwĩre atĩrĩ, Awa, nĩnjĩhĩtie igũrũ ona ngakwĩhia wee. Ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtagwo mũrũguo. Ndua ta ndungata ĩmwe yaku. Nake agĩũkĩra agĩthiĩ kũrĩ ithe. No rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa arĩ o haraya, ithe akĩmuona, akĩringwo nĩ tha, akĩhanyũka ngingo, akĩmũmumunya mũno. Nake mũriũ akĩmwĩra atĩrĩ, Awa, nĩnjĩhĩtie igũrũ ona ngakwĩhia wee, na ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtagwo mũrũguo. Na ithe akĩĩra ngombo ciake atĩrĩ, thiĩi narua mũgĩre nguo ĩrĩa njega mũmũhumbe, na mũmwĩkĩre gĩcũhĩ, kĩara na iratũ magũrũ. Ningĩ mũcoke mũrehe njaũ ya gĩcegũ ĩrĩa noru mũmĩthĩnje, tũrĩe na tũcanjamũke, nĩgũkorwo mũriũ ũyũ wakwa ararĩ mũkuũ na nĩ mũriũku, ningĩ nĩarorĩte na nĩacokete kuoneka. Nao magĩitĩka gũcanjamũka. Na rĩrĩ, mũriũ ũrĩa mũkũrũ atindĩte mũgũnda, na rĩrĩa ainũkaga akuhĩrĩria nyũmba-rĩ, akĩigua mĩtũrirũ ĩkĩhuhwo gũkĩinagwo rwĩmbo. Agĩgĩta ndungata ĩmwe ya mũciĩ, akĩmĩũria gĩtũmi kĩa maũndũ macio. Nayo ĩkĩmwĩra atĩrĩ, mũrũ wa nyũkwa nĩokĩte, nake thoguo nĩathĩnjĩte njaũ ya gĩcegũ ĩrĩa noru, nĩ ũndũ nĩ amũcokera arĩ mũgima. Nake akĩrakara, akĩrega gũtoonya nyũmba, ĩndĩ ithe akiuma nja akĩmũthaitha atonye. Nowe agĩcoka akĩĩra ithe atĩrĩ, rĩu-rĩ, ndanakũrutĩra wĩra mĩaka mĩingĩ, na ndirĩ ndagarara rĩathani rĩaku o rĩothe. No ndũrĩ wake ona koori tũthĩnje, tũcanjamũke na arata akwa. No rĩrĩ, mũrũguo oka, ũcio waninire indo ciaku ciothe na akamaraya, nĩwamũthĩnjĩra njaũ ya gĩcegũ ĩrĩa noru. Nake ithe akĩmwĩra atĩrĩ, wee nĩũtuaga na niĩ hĩndĩ ciothe, nacio indo iria ciothe ndĩ nacio nĩ ciaku. No rĩrĩ, nĩkwagĩrĩire tũcanjamũke, na ũcio mũrũ wa nyũkwa ararĩ mũkuũ na nĩ mũriũ, ningĩ nĩarorĩte na nĩacokete kuoneka. Injili ya Yesu Kristo. Kadri tumesimama tuwe itikio Nikea page 73 nitikie tika mwile mwenye wothe mkiwa ndio na akitikia mwana Yesu Kristo muro wa Ngai urasoma wa mumwe wasubire mbere ya mena miti Ngai ni Ngai utheri mita utheri wa mumwe wa kombo biwo ningi mbere wake ni ndio mumwe kuna sio sio biwo na waikurutia kimundu mitwaro athi nigetha tuonokio akigera mwiri akicuru mwita wa Mariamu na uwaini wa mutheru
Amen. Basi tuketi. Muthenya wa muthureko wa ndwinde. Amka tibo muthenya wa atumia thĩ yothe. Atumia mwĩkuo.
He has been so gracious to our lives. He
maũndũ-inĩ me mothe. Mwathani tũgũcokeria ngatho nĩ hamwe tũkinyĩtie mũthenya wa ũmũthĩ, ona gũtũhe mweke tũkorwo twĩ nyũmba-inĩ yaku, kũrĩa rĩmwe tũkaga tũnogetio mũno nĩ maũndũ, no tuoka gũkũ twamatiga mũtharaba-inĩ waku tũkahũthĩrwo. Father, I want to commit these people into your hands this morning. Aya wĩreheire nyũmba-inĩ yaku na wamahe mweke wa gũkorwo me in your presence today. Father, I pray that you may be able to meet them at their point of need. Ati nĩ gũcemera mabataro Mwathani kũringana na ũtonga waku wa igũrũ. Arĩa mangĩkorwo Mwathani mena ndwari na ũritũ ũngĩ ũkoretwo mĩciĩ-inĩ, ona kũrĩa tũrutaga mawĩra-inĩ Mwathani, twakũhoya nĩgetha ũhutie andũ ayaku maririkane rĩngĩ Mwathani. Ndegitie na no gũthiĩ na mbere na gũtũũrĩra Mwathani, na nĩ tũkwĩhoka atĩ Ngai maũndũ mothe nĩ mekũrutĩra hamwe wega kũrĩa makwĩhokete Mwathani. Ona kanitha waku and particularly wao since gũkũ Limuru gũkũ tũhega tũkagomana Mwathani, thiĩ na mbere na gwĩkĩra Kristiano waku hinya. Karirikana diocese itũ ya Mount Kenya South under the leadership of Canon Charles Muturi, empower him to continue serving this diocese and giving guidance iye gũtũma kanitha waku kũrĩ na wĩhande wega. Remember him and his family. Kiririkana entire province ya Kenya, ono kiririkana His Grace the Archbishop Jackson Ole Sapit, nigetha ũheane wa kuhinya all the clergy, all the church elders, all the Sunday school teachers, and all the men and ũtungata-inĩ waku Mwathani. May you refresh them anew, nigetha mahote kwenenya wa ũtungata. Twaririkana na matongoragia institution, ona maitha ma mathukuru maraharia gwĩka igerio. And also as we remember Limuru girls and the leadership of the same etogoretio nĩ Chief Principal Triza, Mwathani ũmũririkane ona mahinda ma nyũmba-inĩ yaku, ũmwe hinya Ngai, na nĩgetha ũtungata ũcio wĩ mbere yake na mathukuru marĩa mangĩ mothe, na tũkĩririkanaga ciana irĩ gwĩka igerio icio, Mwathani ũkamahe success. Twaneana atumia moko-inĩ maku, mahinda maya twĩna the World Prayer Day kũrĩa atumia, Ngai atumia marutagĩra maritũ, magaciara ciana magacirera, magaikaria mĩciĩ ĩna ũritũ mũingĩ mũno, makagĩa na stress na ũritũ mũingĩ Mwathani. Twahoya wĩkĩre atumia aku hinya, magĩtungata mĩciĩ-inĩ, magĩtungata bũrũri-inĩ, Ngai wĩkĩre atumia hinya, nĩgetha mahote kũrũgamia mĩciĩ na mahote kũmĩhanda. As we continue with this service, we pray for your presence, God, atĩ gũkorwo gwaku ho nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ, and you will be able to minister to us in a very special way. Touch each one of us, tũhutie Mwathani, and establish us kũrĩ wega waku na ũtugi waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. So mahali ambapo tumefika sasa, tuna ninyonete uruko itari dola. Can we stand as we worship God? Ninyonete uruko itari dola. Tusimame ili tuweze kupata nafasi ya wale ambao wanaleta fungu lao la 10. Ninyonete uruko itari dola. Yeah.
wa ngoro cia andũ anakwĩheana kwao kũrĩ ũtungata waku na tociuo ciaku nĩ itwĩrĩte atĩ nĩ ũrĩtũkũmagĩra ciana ngi. Father, I pray that you may be able to open new doors to these people. Umaigure mĩrango mĩerũ, ũratũme wĩra wa moko mao, ũmahotane nĩgetha matikananiĩrwo marĩ ũtungata-inĩ waku. Kĩrathime ici marehe ta gĩcunjĩ gĩa 10 na the 9% that matigwo nacio Mwathani ituĩke cia kũrathimwo nĩgetha ithereme. And you are blessed of God. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Basi tuketi. Dalili kana dinawaraoni na ni principle mwalimu kura. Rogamba mwalimu also I know Ryan Ipasha. Shall we pray? Mwathani tugucokeria ngatho ni our dear sister Olive. No tugata munene wa cukuru kũrĩa arĩ Mwathani mwena wa Keno. Onake Mwathani makĩambĩrĩirio no tugata munene mũno ma-principle meko naguo. Mwathani mũhewega waku. She is one of us. Bless her and remember her in a special way. And also we pray that you give those candidates of our school success. Only we are blessed of God in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Asanteni sana. Basi God is good. Rosho with a neighbor. I'm going with a neighbor. Want to be a neighbor? I'm happy to see you today. Thank you for your service. Give me a smile, please. Even though you cannot afford it. Asante sana. May God bless you for today. Welcome into our service. We go to service bila Kikuyu. Na itoke na mwanadamu na tubake na mwadhanisho muhete gikeno kiu na wega wake nĩgetha toke service. Nĩndiganĩirwo nĩ kaũndũ gakoniĩ mwana wa ithe witũ ndĩ service ya Gĩthũngũ ũkahaha mbere we mwana wa ithe witũ nĩndirikana na nĩũngĩndirikania Gĩthũngũ-inĩ Sera ngwĩciria nĩatũheire mwana wa mũirĩtu wake rĩtigwo rwekio gũkũ na koguo nĩũngĩndirikania Gĩthũngũ ndacoka kũririkana dauma Gĩthũngũ, but all is well. Tondũ nĩamũmenyithĩtie ũhoro ũcio na agĩkĩmwĩra mũmũteithĩrĩrie na Sunday ya mweri 13 nĩguo Sera tũgũkĩmũria mũgoka na kĩndũ nĩgetha tũkamũitĩrĩria wĩra-inĩ ũcio. Tũgeka ũhoro ũcio within the service tondũ andũ merwo mathiĩ macoke nĩkũremana na tondũ nĩ ũhoro wa kũnyitĩrĩra mũndũ na toguo mũthĩ twahunjĩrio nĩ Bishop Garagaro mweri wa Lent nĩ ũhoro wa gwĩka gũtungata andũ arĩa mena ũritũ. Let us walk with Sarah on that journey. Na nĩtũkũririkania andũ a Gĩthũngũ within the forum on a service ya Sunday gakorwo ĩkĩrĩ joint service support on the same. Nĩtoguo mwana wa ithe witũ. God is good and all the time. Basi asanteni sana. Nĩũndũ wa ndaririkanĩra nĩ ũru tondũ nĩ ngũriganĩrwo nĩ Gĩthũngũ-inĩ. Rĩu tũkũrũgama na igũrũ so that we hear the word of God. Tũkwĩna rwĩmbo ihinda rĩa thenema. And we hope we are standing as we welcome the word of God which will be brought to us by our evangelist so much in ihinda rĩa thenema.
kuigua kiugo gĩaku. Gĩtĩkĩre kwaria na ithuĩ na gĩtĩkĩre gũtũtungatĩra kũringana na ũrĩa Mwathani ũkwendete, na twakũhoya mũno mũno makĩria maũndũ marĩa mothe atũgwaria na marĩa megũtiga ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Reke tũikare thĩ. Mwathani agocwo. Nĩ ngũgoca Ngai, ona nĩ ngũgatha Ngai nĩ ũndũ wa mweke ũyũ ũngĩ wa kũgayana kiugo gĩake hamwe na ithuĩ rũciũ kuoya wĩ ũndũ wa kawaida, ona kũmuona mũkenete ona ihinda rĩrĩ rĩa Lent, tũtirwo woya wĩ ũndũ wa kawaida, na nĩ tũkũgoca Ngai mũno mũno nĩ ũndũ wanyu. Tũtekĩriai ingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai direct nĩ ũndũ wa mathaa maitũ ũrĩa mathiĩte, na tuge he ũndũ makĩria atĩ ndũmĩra harĩa wacagũrire ndakwĩra atĩ ngũmwĩra hau hangĩ, but rĩrĩa heanire maandĩko marĩa egũthomaga na nĩ ndakora ndĩmonire harĩirie namo. Bwana asifiwe. So I thank God for that. I believe roho wa Ngai nĩakoretwo akĩruta wĩra. Tũthomire waraka kuma ibuku rĩa Jakubu mũrango wa 5, acidiko rĩrathurĩte from 7 nginya 20 na nĩ rĩrathurĩte from 13 nginya 18. Na nĩ rũgano tũrũĩ tũu nĩ ũhoro wa mahoya. Toguo mention nĩ atĩ ihinda rĩrĩ kĩrĩa tũrakorwo tũkĩrora mũno kana ũhoro ũrĩa tũkoretwo naguo kuma Wednesday, arĩa marĩ gũkũ nĩ mũkũririkana twarĩ na Jumatano ya mũgu na twanjĩrĩirie ihinda rĩrĩa rĩa kwĩnyerekia, ihinda rĩa kũhoya mũno, kwenda kũrora ngwatanĩro itũ na Ngai ũrĩa ĩtariĩ, gũkorwo tũgĩka maũndũ marĩa mangĩtũma tũiguane na Ngai na marĩa mangĩtũma tũtuĩke a gũcokanĩrĩra na Mwathani. Na hĩndĩ ĩrĩa ndĩreharagĩria ndĩreciria ũhoro wa mahoya na ũrĩa andũ matiganĩte maroraga ũndũ wa mahoya, na ndĩrona atĩrĩrĩ, at times nĩ tũmanipulĩtaga mahoya. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩreciria atĩrĩrĩ, kana ndĩrarikanĩra rũgano ndaiguĩte hĩndĩ ĩmwe rwa mũirĩtu ũmwe wa hero chance kanitha-inĩ, atuĩke arĩ sales girl, na nĩwe nĩ moĩ kwarĩria andũ mũno, akĩheo chance arie ũhoro wa indo iria endagia na akĩaria na akĩerethera wega mũno. Na rĩrĩa arĩkirie rĩ, mũthuri wa kanitha tondũ endaga kanitha ũgũre indo icio, nĩ ũhoro ũcio nĩ wario wega mũno rĩ, agĩthiĩ harĩa mbere agĩturia maruta ndagĩka ĩmwe, agĩcoka akĩrũgama akiuga Ngai amwĩra atĩrĩrĩ, kwa ihinda rĩu matikambe kũgũra indo icio. Bwana asifiwe. Nake mũirĩtu rĩ, agĩciria na ihenya mũno tondũ arĩ sales girl mwega mũno, nake agĩthiĩ agĩturia maru, na thutha wa ndagĩka ĩmwe akĩrũgama nake akiuga Ngai amwĩra atĩ Ngai nĩarenda kwarĩria mũthuri ũcio rĩngĩ, agĩathikĩrĩria rĩngĩ. Bwana asifiwe. Ndikwenda twĩcirie kana nĩ kũhoya mahoyaga mahoya mama kana nĩ njĩra ĩmwe ya marketing. Ndikwenda ithuĩ twĩcirie kana nĩguo rĩmwe twĩkaga, ũgathiĩ kwĩ Ngai no hena ũrĩa ũrenda, kana rĩngĩ mũndũ mũtiraiguana no akenda gũtua nĩ Ngai ũyũ kana ũrĩa ũngĩ. Ndirenda twĩcirie ũguo, no nĩ njũĩ rĩrĩ nĩ mwĩcirĩtie ũguo. Wee rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũthiaga mahoya rĩ, ũthiaga atĩa? Ũthiaga wĩharĩrĩirie atĩa? Maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ, tuona thĩinĩ wa Jakubu, kana Jakubu 4 mũraini wa kerĩ rĩ, na gĩthũngũ ũraigua atĩrĩrĩ, you do not have because you do not ask. Atĩ ndũrĩ tondũ ndũrĩtie. Nĩ ũhoro wa ma. Rĩrĩa Ngai nĩ ma na nĩ kĩama na ũrĩa kĩarĩtie nĩguo, no ũrĩa mũnene nĩ atĩrĩrĩ, mahinda maingĩ nĩ atĩ tũtiĩtĩkĩraga gũtwarana na Ngai nĩgetha atũguũrĩrie wendi wake igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, wendi wake igũrũ rĩa situation ĩrĩa tũrĩ, wendi wake thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe marekĩka. Ta rora thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa mbere mũrango wa 18, ũkuona ndungata ya Ngai ĩno ĩtagwo Elijah, ĩno ĩraria ũhoro wayo rĩngĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Jakubu, atĩ Elijah arĩ mũndũ o ta ithuĩ, no Elijah nĩ matwaranĩte na Ngai ikinya gwa ikinya, na Ngai nĩ amũguũragĩria, na Elijah ndahoyaga amiss. Era jirani yako ndahoyaga amiss. Elijah ahoyaga kũringana na ũrĩa Ngai endete. Ihinda rĩrĩ rĩa saumu kana ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia nĩ haitũ ithuĩ, toguo tũrehe ũhoro wa gũcoka ũrore ũrĩa mũtwaranĩte na Ngai waku, ũhoro wa made of God,
Dio kana nĩ tũhoyaga kũringana na Bible ũrĩa yugĩte ũhoro wa gũtwarana na Ngai, gũthikĩrĩria Ngai arauga atĩa. Ndũgathiĩ kũhoya tondũ nĩ ũrenda kũbingana na ũcio ũngĩ. Ndũgathiĩ kũhoya tondũ nĩ ũrenda maũndũ macio ũcio ũngĩ ma-disapprove. No ũrahoya tondũ Ngai ũguo nĩguo arauga. Elijah tondũ nĩ atwaranĩte na Ngai nĩkĩo arĩ na confidence akiuga atĩ gũtikura kwa ihinda rĩa mĩaka 3.5. Elijah ona rĩrĩa gũtarĩ na gatu ona kanini nĩ arĩ na confidence ya kũrũgama na kuuga atĩ nĩ gũkura. Na rĩrĩa tũmire ndungata yake ĩronekana kwĩna saini ya mbura athiire mbere ona angĩkorwo hatiga saini konekaga ona kanini. Elijah ndangĩugire hena ũndũ ũkoretwo ũkĩhoera na nĩ ũrona gũtirĩ saini cia maũndũ kũgarũrũka. Hena ũndũ ũkoretwo ũgĩtĩkia Ngai igũrũ rĩaguo na wĩna ũkoretwo ũgĩtwarana na Ngai na ndĩrona gacaĩ. Tarora Elijah ndungata ya Ngai agĩtũma ndungata yake rita rĩa mbere, akĩmũtũma rita rĩa kerĩ, akĩmũtũma rĩa gatatũ, rĩa kana na rĩa gatano o nginya rĩa mũgwanja, tondũ Elijah nĩ atwaranĩte na Ngai. Elijah ndahoyaga amis, nĩ amenyaga ũguo arahoya. Na ũrĩa tũkuona thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Athamaki wa mbere nĩ atĩ Elijah ona gũtarĩ na matu akĩĩra mũthamaki atĩ harakishe na ahanyũke na ihenya mũno athiĩ tondũ nĩ gũkura. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, wetĩkĩra gũcokerera Ngai, wetĩkĩra gũtwarana na Ngai, nake akũguũrĩria ũrĩa arenda mahoya marĩa ũrĩhoyaga, na wahoya wĩna wĩtĩkio ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩ marĩkĩkaga. Gũtiramakania kana gũtironekana gacaini ona kanini, gũtiramakania. Tarora rita rĩa mũgwanja rĩa ndungata ya Elijah yathire onire gatu kaigana guoko. You can imagine gatu kaigana guoko na kwarĩ na riũa inene mũno. Na rĩrĩa onire gatu kaigana guoko, Elijah na arĩa othe marĩ nao makĩĩrana mateng'ere na ihenya mũno. Na tarora Ahabu tondũ ndetĩkĩtie ũguo, onokorwo nĩ athire we athiaga o kahora. No tũkuona Elijah tondũ nĩ etĩkĩtie mũno makĩria nĩgetha mbura ndĩkamakorerere na ũhoro wa mbura ĩgĩũka na mbura nene. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ kana mĩaraho ya ũmũthĩ, angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie Ngai, angĩkorwo nĩ mũtwaranĩte na Ngai, angĩkorwo nĩ ũgwĩtĩkĩra kũmũcokerera ihinda-inĩ rĩrĩ, ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩ arĩũkaga. Na to gũka tu arĩũkaga na ageka maũndũ manene thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na ndũrĩhoyaga o getha ũhoye. It is said that one time kana hĩndĩ ĩmwe mũtungatĩri agĩtana mahoya, gwĩraga andũ ao rũciinĩ, mũtungatĩri etana mahoya andũ magĩũka. No rĩrĩa mokire akĩmacokithia na amacokithirie nĩkĩ? Gũtirĩ amerĩte moke mahoye nĩgetha kure, gũtirĩ wokire na iburi tiga kana kamwe. Tarorai tũhoyaga Ngai tũhana ta andũ ũcio metwo moke mahoya, no matiretĩkia atĩ nĩ gũkura. Othe magĩũka matarĩ na maburi. Nĩguo twĩkaga, ũrahoya Ngai no ndũretĩkia ũguo ũrahoya nĩ egwĩka. Rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ kana mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, rekei tũgĩe na wĩtĩkio ũcio, wĩtĩkio atĩ ũrĩa wothe tũrahoya na ũrĩa tũretĩkia Ngai nĩ ũndũ waguo. You know, it's not kana ti o gwĩka tondũ nĩguo kũrerwo, ti kwĩhinga nĩgetha tuoneke kana tondũ nĩ kũrerwo mũthenya fulani nĩguo wa kwĩhinga, nĩguo nĩ tũkwĩhinga nĩgetha mũthenya ũcio ũkinyanĩre. Tũkwĩka ũguo nĩ ũndũ wa ũrĩa twĩtĩkĩtie Ngai, nĩ ũndũ wa ũrĩa tũtwaranĩte na Ngai witũ na tũkamenya ũrĩa ekaga. Tarorai ũrĩa mahoya makĩka. Hezekiah ona ihinda rĩake rĩakinyĩte rĩa gũkua akĩongererwo mĩaka 15. Bwana Yesu asifiwe. Ona ihinda rĩake rĩakinyĩte rĩa gũkua akĩongererwo mĩaka 15. Ona angĩkorwo kinyĩte handũ ũkaigua nama niĩ I am just about to give up, ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia na mweri ũyũ wa gatatũ wĩ mweri atĩ Ngai no agwĩkĩre ũguo. And remember that Ngai, he is concerned about our prayers. Na nĩiguaga rĩrĩa twamũhoya. Rekei tũkĩgĩage na hinya mahinda marĩa tũkũmũhoya, regardless ya maũndũ maingĩ mangĩkorwo magĩkĩka mĩtũrĩre-inĩ itũ, tũmenyage he is ready and he is listening to our prayers. Rĩrĩa kũrĩkĩra hinya mũno mathaa maitũ nĩ mathiru na njuge atĩrĩrĩ, toguo tũthomire was just a man like us. Bwana asifiwe. Elijah was just a man like us, but he made a prayer na mahoya make magĩtuĩka magwĩka maũndũ manene. You don't need to be a superstar.
You don't need to do a lot of dramas. But nigga mahoya makuma iwike. Mwathani agoco. Ndurabatarania ati weke maundu macio ni urona macio reciririe. Ndurabatara maundu macio. But you need to be well connected with your God. You need to walk and to make sure you are right with your God. And it's not just about atereria maundu me marito no gukihoya. Even when things are working out for you, oneria maundu magirite muno, you can make a prayer of thanksgiving. What does it feel? You can make a prayer of thanksgiving. Na jakuwa gatwira, reke tutige gukorwo like a wave, wave etwaraga unero huko gatwara gukungi. Atito no imana hane ho sia mairagika. Remember what Jesus said? Signs, wonders and miracles, they shall follow us. This is the but if we believe in this God, if we get well connected with Him, if Bwana Yesu asifiwe. Akikona to wetikira kutwara na kayoyo, oto kona tugatha ya Ngai Elijah. The Bible has said in the book of James, hane tuthomire. Ati akikona we murwaru, wetia thuria kanitha na mego kana mego kuhaka maguta. Na twara na tere na dwaombi. Na ni kwenda kumuria. Nio thio kita. Bwana asifiwe. Tukanjogerie. No that nio thio kita. Nio tamatwara na kana Ngai. Ta imagine na ta it is you who knows your stand, and it is you who can make things happen. It's not about yes you're right wala ko mara totione kinya mara tomera maundu make matare maugai. It is up to you to make sure that during this time you come back to your senses. Don't go to in the book of Luke. When the prodigal son came back to his senses, relia kijana huyu mpotevu, relia afya back to his senses. Akisoma kwende, akiririkana. Just remember when you used to walk with God, what used to happen to your life. Remember when you used to be in your father's house. Relia waikarana. Nyumba ile ya baba wanyu, nyumba ile ya dogo, how are things happening? Yahoteka, niomete kura itumuno. Yahoteka, you have not been walking right with God. But I am here this morning, to remind us that we can decide like the prodigal son, to come back to our Father. He is waiting for us. Look at what happened to the prodigal son. The father was there waiting, spreading his hand, ready to embrace him. He is weary to stop here in his work. May you take time to meditate. May you take time to reflect. May you take time. What is your will upon my life? What is your will in this situation? In the name of God the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Thank you so much indeed, our evangelist. This man has been such a refreshing man, and also being a man of practical prayers in our diocese of Kenya South. When you are Mahoya, when you are arranged or train up work. And so it's such a very, very critical command for each one of us that we shall have a great desire to have a relationship with God. Na kelegeza dina tena kutoradima na kupika wenda. And we got also we need the power of the Holy Spirit. So we need to have that great desire in our lives. And that's coming from Romans chapter 8 and 26. In the same way, the Spirit helps us in our weakness. But the Spirit Himself intercedes for us with groaning that words cannot express. As we prepare ourselves now, I was not preaching, the sermon has already been preached. As we worship God with our giving, and as we prepare ourselves for the Holy Communion, and as we prepare ourselves for the Holy Communion.
ino watora ngai wito na ngai morio na ngai roho mutheru. Basi tuketi. Hiyo ramwe anamehia maneno manatizo na mwena na ndoa yake. Na muda au kinanda ningi muda ndio miero. Na mkorogera mazali magai. Ulianza sheke duwa tahidino. Kile mulokete ngai muyoke da karamendo ya kumhoria. Na mugure ngai mulenya wode media manimode mwenye tie mutuletie du na oreri. Ngai mulenya wode na mazali Yesu Kristo mudua idosiode usikia wa wode etokubura ya maitu maingi ya tukenge wone muno ya tukwesiria ya tukwaria tulikama maitu tugera gama karama kudu wamo ne tukara nama amaiti ya maitu to amalika tukuwa kieha iwa muno ikudu wakolita tuigwera ile turoni na muno kile mwana masho muno madirite iko amana bitu Kristo murobo ito mati kwa sahide no tukutugakagire gai mwelenya wodo ibitwaibu nawe uyawe ndwara shakeni ati ando mwana kameja maonama na rebe kakwa mwoke kama ndokero meja mao aro mwibiranda aro mukira na mwele meja majumode naro muhinya maundu mothe mega naro mukinya mwilio tagathira ni undu wa Yesu Kristo mwathani witu. Tabikia shigo cia kuhorania muno kia witu Kristo cia kuhorania muno kia witu Kristo cia kuhorania muno kia witu Kristo akue na manatide oi ukai kore mie inyo de anoku na inyo motitikete mengo nene na ningo kukumba continue toro ngai ne kwa ndike ya wokode agikiruta muno wake wa mwe nigera muno wothe umwe mokete da kore no agengo wake ni kitabikia shigo cia boigire oro ne kwa kwenokeka na ngone kwa wageri ya metike moni aduote Yesu Kristo kile no anokie ni kitabikia shigo cia jorwani mundu boigire mo ninge mundu ya twina mutosiri ari ndo wito na no Yesu Kristo uri amuthiku uri ndo cia iguru etira mwathani ke wito ni mutherwele nya wothe ijoe kwagire muno ni wegera ningi ni wera bitukunati tukugathaga indisho na kundu gwe tukiugaga ni undu ucio ndio amwe na araika tigie tawira ni mwadhu nida tuka maundu maitu magirire no makia tukotha cia kunyita ngeta ona itwe tuteruka tumurwa mitha yaku na wene mwathani witu watokuno kuigwanira tha ni undu ucio tutokana mwathani wega tuli muri wa Mungu mwene Yesu Kristo tulienda kabla kugerera nigetha ndio itu tulimeria ndio mwili wake ni mara moja tunabina kama yake na tamuno ona nije tuwe na wake na miti ona kiatu ni wito o tabuo ngai mwelenya wothe witwayo na wani mwa kwa mwita wa Yesu Kristo kwa wakuna cia kwa kumutungira tukumutokori na kido akutara mwe na kone mwene uterimwe kido akuta igogo na ile ndingo ya lukona na ndiga yudo wa meya mathe othe ora woni na gitwathore no akamera watu tulikane ikoshode kwekea basama ogira gashokariki ida mitro ni da oda mutonyi totoibwe na wetekera teibwe to yoke bisawe wombile ndashore mugate na divai motwamo mono kia mito Yesu Kristo atulishuyo kabekera kagederu ya mono mama bego ni undo wakulika no kuyu wake ona kikugi yake nigera tuyoke mono akumga muno ona yota kama yake na odadime oro tukoshwa kunya woyi mugate ngale kugana ngai akiwenyanga atunengera mtu wake akimera kaimwe mundu wako ntondo wanyu ekaga yingo ciothe ria muroriaga nigetha muthikanage nigiota mureko cio waine akioa gikombe ari kugana ngai akimanengera mwenye na nyothe giki turone thakame yakwa yakirikano kieru turone wanyu nigiundo wa ndugu wako kwa menya ekaga yingo ciothe
rĩrĩa mũrĩ mĩnyuana mũrĩrĩaga mwĩrĩ ũyũ kuma na indo ciothe tene na tene. Amen. That is the body of our Lord Jesus Christ. You are welcome for the Holy Communion. Karibuni sana, mtapita hapa tu na kuja pale, unaenda na kombe pale. And be getting some meals. Shall we join in the Lord's Prayer? Ida vitu iguru. Gai mwene hinya wothe na tukugatha muno ni mundu witikirite gutuheithio twarike kuyukia na maundu maria mahiu mamure irio iria ciarwo nicio mwiri na thakame ni bata muno ya Mungu muhonokia witũ Jesu Kristo. Na tondu wa undu ucio niutumire wĩra waku mũtugu waku nene gũkũrĩ ithuĩ na atĩ tũrĩ ciĩga cia ma igwatanĩtio kũna na mũrara wa hitho wa Mũrungu, naguo nĩguo thiritũ ĩrĩa ndathime na andũ othe magwĩtĩkĩtie
ningĩ nĩ ũtũmenyithagia tondũ wa ũndũ ũcio ithuĩ tũrĩ agai a ũthamaki waku ũtagathira nĩ ũndũ wa kwĩrĩgĩrĩra na tondũ wa maũndũ magĩrĩire gĩkĩrĩtwo wa igũrũ ũtũteithie na wega waku ũtũra kwagĩrĩire nĩgetha tũikarage oro rũmwe na ngwatanĩro na nyamũre na twĩkage mawĩra marĩa mothe mega matũthondekeire mĩthiĩre-inĩ itũ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ ũrĩa hamwe nawe na Roho Mũtheru arĩtĩĩagwo na akagũcagwo kũndũ guothe tene na tene. Amen. Rũgamai ũcio kũroge kwĩna thayũ andũ no maiguane tũkũgatha na tũgũtũrĩria andũ nĩtũgũkumia nĩũndũ wa mwako waku mũnene wee mwathani Ngai mũthamaki wa igũrũ nĩtũ Jesũ Kristo ona wacũnĩ wa mũmwe wee mwathani Ngai gatũrũme ka Ngai weragia mĩia mandũ wa thĩ ĩno weragia mĩia mandũ wa thĩ ĩno weragia mĩia mandũ wa thĩ ĩno tĩkaiwa ritũ nĩ ũndũ wee nowe mũtheru wee nowe mwathani witũ wiki wee Kristo na Roho Mũtheru wee wĩ igũrũ mũno mũno nene-inĩ wa Ngai ithe witũ. Amen. Twakũgatha mũno Ngai ũtũhe mahinda makĩra na gwĩciria ũhoro wa gwĩtwo gwitũ makĩria ihinda rĩrĩ tũrĩ thĩinĩ wa rĩo rĩa Lent thiĩ ũkĩaragĩria ngoro citũ mwathani ona ũgĩcigarũraga kũrĩa tũmĩtie ngoro citũ that we may subject ourselves to your will twĩtĩkĩre wega Ngai wee ũtwarithie na wonekane igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ tũhe hinya wa gũkũhoya mwathani. At times the devil want to bring a lot of weakness in us rĩrĩa tũremwo nĩ gũkũhoya mwathani tũkũraigana mao twe wiki ĩno twambĩrĩria ũmũthĩ it will be quite a very busy week kwĩ mawĩra marĩa mekũrutwo bũrũri-inĩ macukuru-inĩ ona kanitha waku mwathani mothe ũtuonekanĩre rĩu naguo ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenya ũrĩa ũtariĩ ũroikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũtũũre menyete Ngai mwendete na kĩinũkanio nĩ kwanyu mĩciĩ-inĩ kuona indo ciothe tene na tene. Amen. Kidogo tu ambayo nikale Yohanini, just a few announcements, then we'll be recessing. The PCC meeting will be on Thursday 17th. Alamathi ya kiama kiu mapapasi gũgoka nĩgũkorwo na semina ya andũ yothe ya kanitha ĩgakorwo mweri 19 kũrĩa St. Andrews Limuru town na all the church elders are kindly requested to purpose to come without failure. A new Thanksgiving tũrĩa tũkona ũtakanitha wa All Saints ĩgakorwo mweri 3 wa April tũke tũcokerie Ngai ngatho cells meharĩrie na nyĩmbo na presentation na magoka na matega mũthenya ũcio. So let us make that service so lively as we come to give thanks to God for all the same. The Kikuyu, the choir director, is requesting all your members choir requirement ikerutigwo thutha wa service ino gwĩciria macemanie in the main hall. I don't know whether the main sanctuary probably here. Arĩa mokĩte kanitha-inĩ na matirĩ mamũkĩrwo kanitha-inĩ, they need to see the evangelist Julius to record with themselves with him nĩgetha macoke mamũkĩrwo kanitha-inĩ officially by the archdeacon. Ũguo nĩ andũ ũguo. Pastoral visit Thursday twarĩ cell number 1 na tũgĩthiĩ mĩciĩ makĩria ma 10 na nĩgathiĩ na mbere mweri 8 o Tuesday tũrĩkĩrĩrie mĩciĩ wengĩ thĩinĩ wa cell number 1 na cell icio ingĩ cithondeke program of the same so that we will be able to have to come there to your homes and have and to pray with you the prayer item. I don't know whether you have candidates here for Form 4 or KCSE that are doing their exams. You don't have to talk about students. We pray for them in the other service. Do you have any candidates here? Kama wewe ni candidates mama, naona hii kama ni shule ambayo haina candidates pale hii. Okay, we pray for them in the other service. The coming Sunday will be a joint service which will be led by cell number 4.
cell number 4, so kindly show up for the same. Shall we all now stand as we get the reception of him? We go back to Dakuraga, the Model Tamugedi.